Kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, ciũria nditũ ithiĩte na mbere kwerekerio honge cia ũgitĩri, ambunge makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa Ojwang kũrehwo kuma Homa Bay nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo kũmũikia ngono, ũgitĩri wake arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. You have already a list of suspects. Why haven't you apprehended them, present them to court and ask the courts to allow you time to finish investigation? Atongoria aya monekete kũritũhĩrwo nĩ ciũria cia ambunge makĩaga kuonania mũtaratara mwega wa mathaa na tarĩki kuma rĩrĩa Lagat andĩkithirie riboti na rũhonge rwa DCI. Kwa mũhiano, riboti ya rũhonge rwa DCI ndĩratwarana na riboti ya Kanja ona gũtuĩka othe mararĩrĩria cira ũmwe. From the report by the IG, OB number 09/08/06/2025 at 1:39 hours is the OB that released Albert from the police to be taken to Bagathi at 1:39 hours. The same OB, according to DCI, is the OB that reported at 1:35 that Ojwang was kicking walls. And the autopsy has also revealed what killed the young man, contrary to the assertion of the police that he committed suicide. If the police is as white as they would want us to believe, why lie? At the very least, when this matter came up. Amemba a kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ monekete kwaga kũiganĩra na riboti cia Kanja na Amin, makĩonania kwaga kwĩhokeka thutha wa riboti ĩrĩa marutĩte makiuga Ojwang nĩwe werutire muoyo ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũratabanirio. I would like to ask the IG, given that you came out to talk to the public to give a report that was highly discredited by the results of that autopsy, give this committee and Kenyans the reason and the confidence to believe that what you are now telling us is true and that they can believe it. Kanja na Amin maugĩte kĩwatho matirĩ na ũhoti wa gũthuthuria gĩko gĩkĩ, ĩndĩ merĩire gũteithĩrĩria rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA, makiuga mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia njũragano-inĩ ya Ojwang nĩ egũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. They are supporting IPOA fully to enable that it expeditiously discharges that duty. So what I know is that they have continued to record statements from many witnesses or those who are supposed to record, but I'm sure because they will be coming here later. We have the capacity and the capability to investigate this particular case with a lot of efficiency, but due to the reasons cited on board chair, we will rather allow the IPOA to continue with that investigation, but we shall support them. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.